nĩmeteithĩtie ambunge na atongoria othe mathondeke mawatho mangĩteithia thũgũrĩ ya kahũa. Ngĩwĩra thirikari ĩtũrehere indo cia kũhota gũthiĩ gũtwara mĩgũnda itũ tũrĩme nĩguo tũhote kuona umithio mwega gwĩ kahũa. Rĩu tũgũkĩte gũkũ nĩgetha harĩa mũndũ atoĩ amenye, tumenye nĩ twamenya atĩ ũhoro wa igunyũ rĩa itũthĩnagia, tuona ndawa, ũhoro wa kũhũra na climate na mĩeri, tumenye tondũ nĩ twendete mũno ũrĩmi wa kahũa na nĩ twendete kũrĩma nĩgetha tumĩre. Atongoria aitũ arĩa maumĩte kũrĩa gũkũragio kahũa matongoretio nĩ chairperson Gathoni wa Mũchomba. Rekei tũtige gũtũra tũrĩraga ũhoro wa market ya kahũa ũrĩa arĩmi mararĩra. Nĩ ndĩraiguire mũrarĩ coffee auction na Nairobi coffee auction kũu nĩkuo mũrĩmi wa kahũa aninagĩrwo. Ihinda rĩnene mũrĩmi wa kahũa akoretwo akĩhinyĩrĩrĩka nĩ kĩrĩa aikagia mũhuko thutha wa kwendia kahũa, ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yugĩte nĩ gwetha kĩhonia na rĩu mũrimũ no gweterera. Korwo nĩ tweherie Nairobi coffee auction to open kahũa kũrĩ international market, mũrĩmi wa kahũa no ateithĩke tondũ mũgũri ũcio wa kahũa arĩũkaga direct kwĩ mũrĩmi wa kahũa magacira na bei no ekorwo njega nĩ ũndũ tondũ create competition. Kĩribotera Kameme TV kuma gĩthĩinĩ kĩa kahũa kĩa Ndaro-inĩ, Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, onjoria kuma Nairobi nĩ mareganĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga, makiuga nĩ ĩrathararia biacara ciao. Ahũri biacara aya maugĩte makĩria ma onjoria milioni 1 mathire hathara ya makĩria ma ciringi bilioni 2.5 mũthĩ wa Jumatatũ makĩhĩta kũrangĩra biacara ciao angĩkorwo mĩrũrũngano ĩno ndĩkũrũgama. Reke tũthikĩrĩrie mateta ma ahũri biacara aya. Na sisi tumekuja pamoja kama traders tukiambia Raila Amolo Odinga awachane na maandamano, kwa sababu tulienda uchaguzi tukachaguana na uchaguzi ukaisha na tukachagua President Dr. William Ruto na mdogo yake Rigathi Gachagua. Sisi tunaelewa shida ya hii Kenya na shida ya hawa watu wawili. Shida ya Raila Odinga ni moja. President alisimama akataja mambo ya gas itashuka kutoka ile gas ya cylinder ya 6 kg itatoka kutoka 1500 irudi mpaka 500. Yeye hataki mwananchi wa kawaida apate gas ya hizi. Ndio maana anagoma, ndio wasikizane na serikali aendelee kutuuzia gas yake bei kali. Si tunasema hapana. Tunasema mwananchi anataka gasi ile inaweza toka cheap aweze kupikia watoto wake. And that is our position. Tunataka serikali iagushe, iwaachiliwe ifanye kazi ili bei gharama ya mwananchi iende chini. Mnataka gas iende chini ama hamutaki? Mnataka iende chini ama hamutaki? Ya pili, tunajua mafuta imekuwa bei kali sana katika Kenya hii. Na sisi tunajua president aliongea na watu wa Saudi Arabia, mafuta tutaletewa ya bei rahisi. Hii mgomo inaletwa kwa sababu wanajua mafuta ikija, na tunajua wale wanauzaga mafuta Kenya hii ni wale walikuwa kwa hiyo serikali nyingine, si ni kweli? Hawataki mafuta iteremu. Na unajua kabisa mafuta ikiteremuka bei ya uga itateremu, si kila kitu itateremuka. Hatuwezi kubali kuendelea kufinyiliwa. Kwa hivyo tunauliza president. Nake mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũri nĩikĩtie rĩtana gũkorwo na ndereti ya kwarĩrĩria mathĩna marĩa mũgũmĩire bũrũri hamwe na gũkũria ũtonga waguo. Kĩũnjũri oigĩte ona gũtuĩka ndaranyita mbaru mĩrũrũngano ya Azimio, kũrĩ na maũndũ marabatara kwarĩrĩrio ta ũigananu harĩ ũgai wa ũtonga wa bũrũri na mogarũrũku ma gĩgatiba. Akiaria arĩ mwena wa Solio Laikipia ya irathĩro, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mwangi Kĩũnjũri augĩte ona gũtuĩka ndaranyita mbaru mĩrũrũngano ya Azimio, harĩ na maũndũ marabatara kunanĩrwo njũng'wa na marĩrĩrio nĩguo gwetha kĩhonia kĩamo nĩguo gũkũra bũrũri moritũ-inĩ marĩa maugumĩire o hamwe na mogarũrũku ma gatiba.
Na Joge muhera ni undu wa thina ucio wa kimitambo kana thauti thiini wa riboti iyo. Na tukimurika riboti ingi kwa ihinda riri, kamiti ya kuramata mabataro ma ruhonge rwa borithi National Police Service Commission ni rurutire muingi mukana wa gutharikira maabitha a borithi hindi ya mirurungano ya Azimio. Muikariri giti wa kamiti ino Eliud Kinuthia niwe wikitie ritana riri hindi ya mahoya ma hamwe maabitha a borithi kanitha-ini wa Gatoreki wa St Anthony taunini ya Malindi, kaunti-ini ya Kilifi. Mirurungano iria ikoretwo igitabanio mwena wa mung'ethaniro igitongorio ni Raila Odinga, arũrũngani makoretwo making'ethanira maabitha a borithi na njira nene. Na kung'wana na mung'ethaniro uyu maabitha a borithi ũndũ ũmwe na arũrũngani makoretwo makigurara, ũndũ ũrĩa kamiti ya kuramata mabataro ma maabitha a borithi NPSC yugite ndwagĩrĩire mũikarĩri giti wa kamiti ĩno Eliud Mbũgua akirutira arũrũngani mũkana gutharĩkĩra maabitha a borithi hĩndĩ ya mirurungano ĩno. It is an offense to hurt a police officer, and Kenyans who are exercising their right through this call for maandamano, please exercise caution when you are dealing with our employees. Akiaria hindi ya mahoya ma hamwe ma maabitha a borithi kanitha-ini wa Gatoreki wa St Anthony tauni-ini ya Malindi, Mbũgua oigite kamiti ino ni kugitira aruti wira ayo aria ni maabitha a borithi kumana na ekinai aya. Police officers have families, police officers are human beings, and if really you come to them in peace, you really enjoy maandamano. If you come to them in peace and you follow their guidance, you really enjoy. If you come to them hurling stones, carrying crude weapon, and wanting to attack and injure the police officers, I don't think I will encourage them to respond with rose flowers. Kinuthia augite mundu o wothe ukunyitikana githarikira maabitha a borithi hindi ya mirurungano ino ni agutacokeria makinya ma watho. You want the police officer to come to you carrying rose flowers when you are carrying a stone to hit them. I think they will exercise their right also to defend themselves and defend the Kenyans as well, and they are well trained. They know when to escalate force and when any amount of force is required. But I encourage those who want to exercise their right to also allow my officers, as they protect all Kenyans and their property, to exercise their right to protect themselves. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku Nairobi njitagwo Kinuthia kia Mbuthi wa Njoroge. Na tugithie na mbere, anyiti itemi matiganite thiini wa ruhonge rwa ugendi ni moritie thirikari kuhingura kiguciririo kia ugendi kia Hell's Gate mwena wa Naivasha. Maugitie ati miaka ina kuma mutino uria wahanikire na andu mugwanja magikuo mwena ucio, makumi maingi ma andu aria marutaga wira kiguciririo-ini giki ni mateithio mweri-ini wa kenda mwaka wa 2019. Andu atandatu a nyumba umwe na mundu ungi umwe ni makuire thutha wa gukuo ni muiyuro wa mai mari icera-ini mwena ucio, na kurumirira mutino ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka ni mambiriirie guthondeka mitaratara ya kurigiriria mutino toyo kwiyumiria ringi. To map and promote these sites, to structure